Kanitha wa ACK Diocese ya Mount Kenya South ni manyitanĩire na anene a borithi kuma Kabete nĩguo gukorwo makinyitanĩra kuheana mataro kuri obitha othe a ceceni ciothe cia gĩcigo gĩkĩ. Muthikabu mũrũgamĩrĩri wa kanitha uyu gĩtarũ gĩkĩ Venerable Richard Kamau akiuga unyitanĩri uyu waumanire na wĩrutĩri ũrĩa obitha kuma ceceni ĩno marutire kuhonokia muoyo wa mũtungatĩri ũmwe wa kanitha uyu mwaka mũthiru. Nĩ makoretwo mena depression na makanyitwo nĩ stress, ona angĩ magakinya handũ makwenda kwĩruta muoyo na tukona makĩruta muoyo, na nĩkĩo tũrona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kĩndũ gĩtagwo mental illness nĩ nene mũno kuri maofisasi aitu. Hamwe na uteithio wa motaro na irio, kanitha yugite ni kunyitanira na atongoria a gĩcigo gĩkĩ nĩguo gwakwo mawabici ma kĩrĩu na obitha makĩrwo nyũmba njega cia gũikara rĩrĩa mararutĩra wĩra ceceni-inĩ cia borithi cia gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge. Koguo ithuĩ ta kanitha tũkauga nĩ tũkwenda twa irio twarehe tũmahe, nĩ tũkwenda kũgĩa na ngwatanĩro njega ona harĩa mangĩũka merutũrũre na meiturure. Kimi tukiona nyinyi mnakuja ni kumaanisha kwamba hata mnashukuru ile kazi tunafanya. Kwa hivyo Mungu awabariki. Ile kitu yote mtafanya hapa nafikiri ni ya kushukuru Mungu. Ni mubango utugiritio ni komanda wa borithi Kabete Joseph Muriuki uria ugite kunyitanira guku kwa muingi na obitha a borithi ni kuo gutumite mahote kuruta wira na gukinyaniria kuiga thayo matura-ini. Na jambo ambayo inawasubua, tafadhali tukae chini. Hakuna haja tugombane na nyinyi, tukae chini tujadiliane. Kama iko kitu ambayo inahitajika sisi wenyewe tufanye. Na kama ni pande yenu tutaeleza ile mtafanya. Nguvu. Na wakati Handu-inĩ ha Inooro TV kuma King'ero Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.